Ngathĩti ya Daily Nation nĩrĩa gũcabithia riboti nekiaria hihi ũhoro wa The King na andũ makĩruta maoni matiganĩte megiĩ gũcabithia riboti yo ngathĩti ya Daily Nation yagĩcabithĩtie na we ndakĩonire hihi no wakorirwo ũkĩmĩthoma na onayo ũkĩaragia maũndũ maigana ũna no ndĩkũmenya hihi ũkĩarĩria mafans aku megiĩ ũhoro wa The King ũhoro ũcio we ũkuuga atĩa? Nĩnguga atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu haha ndĩ na hau andũ marauga ndĩ thaa ici rĩ ti gũtũra ho, no wega nĩ atĩrĩrĩ na ũru nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwakinya ihinda rĩakwa rĩa kuma handũ hau ndĩ thaa ici na mũnjigĩte rĩ, ngakorwo ngĩrahĩrwo kĩ kana ngakorwo ngĩkenererwo kĩ kana nĩ atĩa ngakorwo njĩkĩte. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene kĩrĩa ngona kĩo ngoro-inĩ yakwa. Ndirarega andũ nĩ manjagũrĩte na Ngai nĩ anjagũrĩte we mwene, tondũ kĩrĩa gĩcagũre gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩcagũre. Yes, so ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ndĩcũranagia ngoro-inĩ yakwa nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici ũguo ndĩ king noguo andũ maraiga I'm the king of Mugithi rĩ, ihinda rĩakwa rĩa gũthira rĩ kana rĩa gũkorwo nĩ ndehera hau ndĩ thaa ici rĩ gũgakorwo kũhana atĩa? Waithaka kũheo hihi title ĩyo rĩ, nĩkĩ wĩriragĩria gwĩka thĩinĩ wa industry ya Mugithi nĩguo hihi andũ magakũririkanaga to kũririkanaga kiugo King no makaririkanaga kiugo Waithaka wa Jane nĩ kaũndũ karĩa atigĩra ekĩra Akenya kana thĩ yothe? He kaũndũ karĩa nderiragĩria gwĩka rĩ nĩko karekĩka thaa ici, tondũ aini nĩ matũire magiyĩtwo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo copyright, na copyright nĩ ĩkoragwo cinainĩtie andũ mũno na andũ makaremwo gũkorwo makĩaria. Ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ copyright rĩ, o mũndũ eyumĩrie kana mũini o wothe akĩrekondi agakoragwo kwĩna condition gĩbuatwo. Niĩ ndaina rwĩmbo rwakwa ngakorwo ngĩandĩka ndirenda kĩrabu-inĩ, ndirenda rũinwo nĩ mũini ũngĩ, ndirenda rũkorwo rũkĩiguĩka, ndirenda gũkorwo rũgĩthakwo nĩ mũndũ live band korwo ndeki no jistite haha akandĩka na agacaina ũguo nĩ tondũ nĩ njikarĩte na andũ aingĩ mũno no gakora mũndũ aramba nini akagwa ambara ũngĩ agoka thira. Tutirĩ na line up na tutirĩ na mikakati ĩrĩa tũrahũthĩra ya gũkorwo atĩrĩrĩ ithuĩ twĩtainĩire. Niĩ nĩ ndaina no karoinwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ no nginya ndĩmũtware igoti-inĩ kana ndĩmũthitange rĩngĩ, nĩwanyita, tondũ hena ũndũ itandi na hena ũndũ ire hĩndĩ ĩrĩa ndaina rwĩmbo rwĩkũ. Yes, tutanamba kũingĩra mũno ũcio wa ũhoro ũcio Waithaka rĩ, harĩ hĩndĩ wĩrĩga gũcerera mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo ũrĩnyite Karaiko SK na wacerera SK rĩ, ngĩona ũnene rĩngĩ mũno magĩgũcokeria ngatho. Nĩ kĩndũ kĩrĩkũ gĩatũmire we mwenyewe na recently njĩrĩga kũigua nĩ wĩrĩga gũcerera nginya family ya Sam Kĩnuthia, nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩu gĩtũmĩte ũkorwo ũkĩigua no wende gũcerera andũ acio? Nĩ njereire SK nĩwe warĩ wakwa wa mbere gũcerera, ngĩcoka mũtumia wa Sam Kĩnuthia, ngĩcoka Rugwĩti wa Njeri ndĩrathire o rĩu December twĩna Jeff Kuria. Ndĩmaceragĩra nĩ rĩrĩ nĩguo ngorwo ngĩaranĩria na athuri acio na mahekĩrĩra kana ngorwo ngĩmenya mathĩna marĩa andũ acio matigirwo nĩ athuri ao arĩa marĩ celebrity marĩa mageragĩra, tondũ nĩ tũinaga nyĩmbo ciao. Niĩ nĩ ndĩramwĩte na nĩ ngoragwo amwĩte ngoro-inĩ yakwa nĩ ngũthiĩ ngĩmaceragĩra. Ona baba aitũ aya thaa ici tũrakorwo tũgĩtindĩkana kidogo, no ndĩramwĩta nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũmacerera, no harĩ ihinda rĩao rĩtarekĩte atĩa, rĩtarakinyĩte, no nĩ ndĩrakoretwo ngoro-inĩ yakwa ndĩna wendi wa gũkorwo ngĩcera na ngĩmacerera. Naguo nĩ mekũnjĩra o mũndũ he kiugo kĩmwe kana igĩrĩ ingĩoya thĩinĩ wao na cikorwo ci cia kũndeithia mũtũrĩre-inĩ. Rĩu to the main story, juzi nĩ tũronire wathi live na ũraria maũndũ merĩ matatũ na nĩ njũĩ twĩna andũ marerorera haha matahotete kũigua ũhoro ũcio, marariganĩte kũrathiĩ na mbere. Hihi kwa njĩra nguhĩ no ũtũhutĩrie atĩa kũrathiĩ na mbere? Ũru kana wega nĩ atĩrĩrĩ, ũru nĩ atĩ nĩ ndĩrathitangwo nĩ gũkorwo nĩ ndĩraina nyĩmbo icio mũiguaga. Na wa mbere njĩre baba aitũ acio me mbere itũ nĩ ndĩmahete gĩtĩo mũno na ndina nyĩmbo ciao nĩguo niĩ ngorwo ngĩkenerera kana ngĩteithia nacio.
ni message iyo angikorwo ni marutire message neke ya guthie ni ngamiruta ringi ndi mugithi-ini kana ndi radio-ini ikorwo ikiguika makiria station ini kana ngakorwo amuite ngoro-ini yakwa ndathi gwika rwimbo ruru uguo ungiona ngika rwimbo rwaku henda something ona we mwene ungiikara thi utwire rwigie rwimbo ruriku ni ni kuguririo nguragirio ni njikaraga uguo ngaiga rwimbo rukite rwa tene ngauga reke record uguo ni guthi kurwetha tondu nyimbo ici no twagicigua tukiri o anini turi hau ithaka ri kuri andu mareuria uraugire tirita ria mbere ni riga hihi gukorana na undu toyo ringi na rita ria mbere andu matiakimenyire muno no twende kumenya rita riu ringi ri niki gwathite na mbere rita riu na ndatango gutiathire ndakorirwo handu hetagwo Sinot kwari birthday ya Sami Muraya Junior twari ni Saimo Chivas na Jack Wyckoff haria ndaikarite ngigirwo ni one of the mutumia wa omwe wa athuri acio atene maikarite handu agiuka akinjira ngamageithie ndathi kumageithia nirio mundu ucio anjirire akirithia akinjira we niki gituma wine nyimbo citu kana urenda gutuhuthira uria Salimu atuhuthirire ateni undu ucio no andurire muno ngoro-ini yakwa na kiria giafuatirire ni gukorwo ni ma guthie igo na nda proceedire undu ucio gituka ni wagikatia no agithira na tugithia na tukiaraniria na ngikorwo na matiari na thina no horo uriku kiria mendaga ni riri no gukorwo ni wona andu acio okiina nyimbo ciao na ndiregete ndauga ona athuri acio nyinite nyimbo ciao ri tikurega ndegete guthi kumuona ni ihinda riao ritarakinye nyite ya no mario mutaratara-ini wa guthie ye marari mutaratara-ini but for now wonete mundu agutwarite igoti-ini he kindu kimwe no ungikona nguoete ngagutwara igoti-ini ni kuga ndirenda ine communication nawe yani ndikumatuira njuge tondu ringi ona ringi he rwimbo njikite makorwo mena machungu mao nwanyita but mutaratara uri ho wa guthi gwake mono yes kaira wigirite live ri na wirite arumiriri aku oro wigie kesi ino ri no agereti gukorwo kiaraniria nao ndauga atiriri mundu ekwamua guthi igoti-ini tiki igoti-ini ni kindu kingituma njohwo miaka 20 no njohwo miaka mingi muno by the way igoti ti kindu geithero na akohe kindu gitakorwo geithero no watho andu guku no mauge waje ndahititie ndekite atia yes ni hario ni hititie no he fund hititie na nikyo ndiroririe atiriri kiuria kia mbere ndiroririe noni wa ithaka wa Jane ni ndiraina kira ndakorire gikino na ndirekorire ndakorire gwika atia gugikwo so ndire na uge ucio wa kumenya atiriri ni ona ndiare na uge ucio wa kumenya ati no thie kuona andu acio mbere ya nyinite nyimbo ciao uge wakwa wa guthi kuona andu acio no kwenda ndenda kumenya ka history ngamenya mundu uyu ikaraga atia endete atia niki giatumire guthio niki kingituma guthio niguo ngamenya mithiire iria nie nguthie na mithiire iria ingituma njeherane na gukorwo mundu uyu ri ndari ho kana mundu uyu ri ndakinyanirie kioneki kiria endaga ngoro-ini yake na haria live-ini yaku no akorirwo kigweta aini angi mundu rakigwetie ni your brother kamona Jane na mundu gwitwo Young na Kajay Salim kwi fani wi haria areuria atiriri niki o matariti kwaga kwaria kwa audio tondu tikira mundu ukoragwo strong kurara kamera na tikira mundu ukoragwo we willing go share story yake no ni ndingikira ni ndikiraga na ni ndingikira no ndu njurage na kuu ndiike ni ndikira ni no ngihitiria tha ici ngukwira tha ici ndakwira undu ucio wake nyuma ngoro-ini yakwa ni kwigiturura ndirerutururire kaundu karia karahinyiriria ngoro yakwa tondu no njire mwendo wakwa uria ngoragwo nake kana no njire mutumia wakwa njikare thi ndimutaririe no still ni nguigua ndinaukwo ni murigo uriku ucio na no thie kuhe murata nake anite na wrong riu nduria mwega ni atiriri haria hena andu ingi na hena andu ingi mena opinion ciao no ngiona andu othe makiruta opinion imwe ri
iyo nio tubuataga nä må koretwo må kä aranä na andå tacio Tony Young na må rå gamo wao rä harä ndeto ä no rä Tony nä twa rä u må ndå rä niä tå korwo twä in touch må no nä Tony nä ta Tony tondå nä tå rarä tie nake må thenya å ngä ngamwä ra tå kä arangia å horo wä giä å cio na rä u my brother kamwana kajai tå tikoretwo ngä må nyita ndimå nyitä te na thimå na kamwana na tå gakorwo tå kä aria 1 2 3 å horo wä giä nyä mbo icio nao ene gå tirä må ndå å rarega nä egä te nyä mbo no tå tiäkä te tå karekonde tå kauga nyä mbo nä citå å ndå wa mbere ningä ina rwä mbo ruothe na gå tirä må ndå rä nda niä gå tirä rwä mbo rå hitaga rå kaga kå menyeka nä rwao ina wake ndege nä rwamenyekire nä rwao ona ngwä ciria ona nä warå titherå ndagä tarä rwä mbo rå rekire titherå ndagä tarä ndethondekaga onake må ndå må gore atakä kaga atä nderagå ragä ra no ningä må thiå rå ri rä nä thiå rå raga no nyita anga ndahä tia no wega reke tå tige kwaria å horo å cio twaria å horo å ngä tondå nä ngå korwo ngä igua å ru ngoro-inä yakwa ndamenya njä kaga niguo we ukorwo ugethwo YouTube yaku kana we niguo ukorwo ukimenyeka makiria kana message iria we utakorirwo igikinyira mundu aci aria ungiendire makinyire ikorwo ikirurumuka generation to generation haria riu ori haria riu marorete ri ni athuri akuru maretwo guka ona ithuĩ nĩ tũgakinya hau hĩndĩ ĩyo tũkorwo tũgĩtwo guka rĩngĩ o matigakorwo hau no nyende ũguũrio ũcio ũgakorwo ũkĩguũrĩrio generation ĩrĩa ĩgakorwo ha mamenye atĩrĩrĩ ti itherũ ndagĩtarĩ ona ũngĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ ndwĩkaga atĩa ndwĩthondekaga ngĩrora comment-inĩ kũmwathi live nĩndĩronire comment ĩrathomaga kauga atĩrĩrĩ athuri acio no makorwo mahĩtĩtie nĩ gũkorwo makĩhũra mbeũ njĩthĩ the other thing magakorwo makĩheo advice atĩrĩ na advice no ndauga nĩ ngũmĩaria haha tũkwaria atĩ korwo maragũcaririe umateithie ũrĩa mangĩka nyĩmbo icio ciao remix mahota gũciĩkĩra thaa ici andũ nĩ mara download skiza na makagĩa mbeca mekĩre skiza na kĩrĩ nyĩmbo cio no ihote kũmateithia harĩ kamateithĩtie niĩ ona ndauga ndeka nyĩmbo icio noguo cihitĩte rĩ andũ acio nĩ megũka manjĩra atĩ wa ithaka wa Jane nĩ ũrekire rwĩmbo rũrũ wĩ gũkena wĩ inoro wĩ kũrĩa kũngĩ ũrarĩ wĩ kameme na rũracika mũno njĩka atĩrĩrĩ eka limit ũke twĩkĩre YouTube-inĩ yakwa yake rĩu ti yakwa yake tũthiĩ 50-50 nĩ kuga atĩa ũndũ composition ti yakwa so composition ti yakwa so mũndũ ũcio nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrengana kĩndũ wa kerĩ egwĩkĩra YouTube-inĩ yake na andũ no mekwenda gwĩka atĩa kũruona anjĩra mwana wakwa ni tondũ rĩu niĩ ndingĩhota gũcaidi nao na niĩ ndingĩhota gũcaidi nao na nĩkĩo niĩ ndaingĩrire live nĩguo ngĩshare story ĩyo tondũ ndingĩhota Ngai ũrĩa tũramuo ndingĩhota kũrũgamana na athuri acio nĩ athuri a bata na mabatiĩ gũkorwo makĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmabatiĩ haya mũthenya ũmũthĩ nĩtuonire ndigũtinda ngĩgweta no he mũndũ ugire hĩndĩ ĩrĩa kana mũndũ ta ũrathi kwĩyũkĩrĩria nĩ arakorana na maũndũ ta maya megiĩ copyright andũ nĩ mareyũria nĩkĩ nĩ wa ithaka wa Jane nĩkĩ nĩ Tony Young nĩkĩ nĩ Kajay kana kamwana wa Jane gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ hau tũtiũĩ ona ithuĩ gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ o ene arĩa atũthitangi kana atũthiti no mangĩtwĩra gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ tondũ rĩrĩ niĩ ndakorire gũkĩinwo na niĩ ngũrĩte niĩ ndarĩ mũndũ wa mũgithi ngũrĩire mũgithi-inĩ ngũrĩire kĩmũgithi-inĩ kĩega tondũ twa introduce my brother aingĩrire music-inĩ tene kĩndũ 205 206 kũu nanyita mũndũ ũcio nakoretwo akĩina mũgithi oga mũndũ ũcio akũrĩte atĩa aoka akanyita Rwathi wa Jane akanyita John akaingĩra music-inĩ na ũmenyo mũndũ arĩ ona mĩaka yake Faulu akaingĩra hau mathukuru kamwana niĩ ndaingĩrire mbere ya kamwana nĩ music wega pio no ndaingĩrĩte nĩ hĩndĩ araingĩrire niĩ ngĩingĩra kamwana akĩingĩra so rĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ nĩ atĩrĩrĩ ndariganĩrwo harĩa tuma kegũcokia thutha hanini comment-inĩ rĩ he mũndũ ndĩronire comment na ĩrarehe nditimũrano ĩmwe nditũ mũno ya ĩkĩhutia Samido na yahutia Samido rĩ
andũ ingĩ maranjia kuona hihi tondũ nĩ wakĩrĩ na Karen stage ri maranjia kuhana atĩ maranjia gũcingizia no mena wega tũkĩrarify handũ haha gũcingizia atĩ we uhoro ũyũ thumanĩte na Samido nĩ gũkorwo hihi nĩ wakithire na kĩ rĩu tũkenda kũmenya atĩrĩrĩ mafans no mende kũmenya atĩrĩrĩ uhusiano waku na Samido ri ũkoretwo hana atĩa ai maũndũ maheni na niĩ ĩrĩa ndĩronire by the way poro yo ndĩrona mũndũ na ndire varuvaga niĩ nĩ nyingĩra ũguo live ngona mũndũ anjĩte kĩũndũ ngaigua kĩandura mũno ngamũikia kiugo hau ngamwĩra ona etiga ũrimũ kana thiĩ ũkamĩ ĩni yako ĩkwatarĩ tina mbere tondũ rĩrĩ nĩ no ũrĩkoraga na comment takaujĩrĩte mũndũ ũguo na ndimwĩra na ũru Sami nĩ twarĩtie na Sami na niĩ ndona poro yo na by the way nĩ ndaiguire nginya David mũkwo ndaigua guoya mũno makĩria ũraigua tondũ rĩu karigwo ekuoya atĩa no anyita na rĩrĩa ndĩmũhũrĩire rĩ ndamũhũrĩra njĩra kamũndũ kau nĩ karamũtagĩte mũno kamũndũ kau nĩ karamũtagĩte mũno o handũ gaka comment kakamũtagi onake arakinya handũ onanga gaka nĩ kandagire mũno we nĩ ngirire mu nĩ watagwo no nginya ũrĩ ona nyamũ ĩrĩa wende kana ndwende watagwo Facebook upende usipende lazima uone hiyo comment sasa twaria na Samido ri ni ndamwĩra nĩ pole mũno by the way to ndironete nĩ ndirone ndimionire ndamĩona hakwa nĩ ndĩraiguire no ndiramĩonete igitha kĩrĩa ĩrekĩrĩtwo tondũ ndiramĩonire delete mũno niĩ ndiramĩonire delete by the way sana ĩrĩa igua sana but andũ nĩ weguru mũno gũtuanĩra cira ndũkanatuĩrĩre mũndũ tondũ tiwe Ngai nĩwe tuanage koguo waithaka wa Jane na Samido marĩ imara ai mwenda kũkamenya twĩ imara rĩ toka show ya mweri 4 SNL nĩ ũkona twĩ imara na no tũgũkorwo tũgĩka video ingĩ wone twĩ imara ithuĩ gũtirĩ andũ tũhĩtanĩtie na gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũngĩtĩkĩra ũthũ wĩingĩre thĩinĩ witũ tondũ mbara ĩno tũrahũrwo toni ndĩrahũrwo tũrahũrwo ithuothe yes tukiaria horo wa Samido na waithaka wa Jane hi mwanaikara thĩ mũkaranĩria mwĩke collab ĩmwe nake tũtirĩ tũikara ũguo tũkaranĩria tondũ ona wĩigua tũrĩinĩ tũtiaine mũno ona wĩigua tũrĩinĩ tũtiaine mũno tondũ niĩ ndĩ biacara-inĩ ingĩ rĩngĩ mũthenya kana niĩ tuonana niĩ twĩtanagio nao nĩ gũkorwo nĩ tũinaga nĩ nyinaga nao nĩ mainaga ũhoro wĩgiĩ gũkorwo twanacemania tũtirĩ twacemania tũgabanga gũkorwo harĩ ũndũ tũngĩka no tũcemanirie rĩu kuma ingĩũka ti njũru tondũ Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ ndariganĩrwo Gĩkũyũ nĩ wega tũkĩinuana harĩ andũ Samido angĩtũma mamenye matanjũĩ na nĩ harĩ andũ rĩngĩ matoĩ mũgithi na mendete mũgithi nĩ ũndũ wa ũguo ndĩrokire mangĩkorwo makĩmenya Sami thurumi Waithaka kumana hihi na maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ macenjetie life yaku na ũraigua atĩa hihi gũkorwo mbara nĩ cia ũkinyanĩria o mũthenya ingĩcoka spiritual tugaga atĩrĩrĩ irio cia mũgendi nĩ ndũ mũrori hau nĩ acokie icio nĩcio irio cia mũgendi bara icio nĩ irio cia bara ũngĩkorwo ndũrarũithio ũkamenya gũtira andũ ũrathiĩ ũkorwo ndũrakora andũ mararia ciaku samuoya ũkamenya still you have to work on what you are doing so niĩ hakwa nĩ ndĩrona harĩ ũndũ ndĩreka na he handũ ndorete na he handũ Ngai andoretie yes ũkĩaria nĩtũigua gweta ũhoro wa mweri 4 mwĩrore nĩ arerorera harĩa na rĩrĩa ngũgũtindĩkĩte mũno rĩ nĩguo ngwendaga gweta ũndũ ũcio rĩu mweri icio wa gweta mweri 4 rĩ tera andũ mweri 4 nĩkĩ kĩrathi na mbere na nĩa magakorwo kuo na tũgakorwo ku nĩgetha mũndũ wothe kanini na kanene arĩa menja wa bũrũri marabanga gũka Kenya mamenye harĩa tũgakorwo wa mbere nĩ atĩrĩrĩ mweri 4 February 2023 nĩgũkorwo ngĩrugũria rwĩmbo rwa Wangeci ti kũrugũria gwĩtagwo launching ya Wangeci mwana nĩ akomoza ndiĩ nda launch rwĩmbo o ruothe
no nyende mafans makwa meyumirie na monanie wendo wigie Waithaka wa Jane oguo we uhuragira thimu wi hau wi fan wako kanjira ni unyendete ri no nyende unyonie wendo ucio na gukorwo ni ukani support mweri 4 February wa kana twakorwo Kamiti Road handu hetagwo SNL Githurai 44 yes kwina Naivas ni kugutina Naivas thiini the next Naivas oh aya na hena Naivas ya dharia hau kaika shopping ku akwe ni nyene menyereta guikimati rigo Waithaka ri ciugo cia mwisho andu ingi online makoretwo muno magikwenda muno makiria na magakorwo makienda kumenya atiriri kwenda kumenya wendo uyu waku ni ithu tugakorwo kumenya wendo uyu waku ri umite ku na andu acio a online ari othe makwandikagira tondu nyona nginya page ni yaku ya Facebook andu cingenda kumera ati ndoka kurugama nawe no nyende kumakenerera muno na ndimehe gitumi kimwe gikoragwo gituma ngoro ndimahete gitio ndimoria kiuria kinene na ngurie weri we no gitire mbia asa we no ndugitira mbeca tondu mbeca ni cikoragwo ikuigite wega ithui mbeca ici tunacio makwe mafans na kiuma kuri andu acio matwendete koguo ndu wa mbere uria mundu eka munene ni kuhe gitio mundu wothe ucio ukwendete the moment wahe gitio na wamwinyihiria mundu ucio kwendete ri no nginya kindu gigetikirika ye gukiingira tondu mbeca ciuma kuri andu na andu kwiragwo ni indo haria online andu ingi makoretwo magikonwo muno na ringi page cia Waithaka wa Jane na no twendi clarify wiri andu aku atiriri page yakwa ya YouTube nino page yakwa ya Facebook nino TikTok nino ungithie kwa Waithaka wa Jane Facebook ukwandika Waithaka wa Jane ni gukora njikirite bana hau ina namba yakwa na ndina gita ndina furana ya yellow na njikirite namba yakwa na handu ciakwa ciothe cia YouTube iyo ni official ukwandika Waithaka wa Jane only Waithaka wandike wa wikire space wandike Jane nditanagia na mami tondu riri gikuyu-ini mundu meitanagia na nyina nake muhiki eitanagia na ithe yes aya gira mfansi makuhoro bye tukona muthenya wa mweri 4 February kundu gitagwo SNL naguo mweri wa wendo mwina ofa ya makapozio kingizio no nyende uingie ungiriha ngiri yaku ya kuingira ndingigutura kwaria angikorwo ni wendete Waithaka wa Jane na ni gukorwo na till number na ni zigo cigithie online ungikorwo ni ukugura yaku online ri ni gukorwo ukiandikirwo handu we woka no message ukonania na uge witagwo atia ni gakore githomo ibuku-ini yes ni gwako na iheo mama ni gwako na iheo nyingi ni twako tumagaritio ni Joyce wa mama Joy wa Masaria ni agakorwo kuo Shiruka waya ni gagakorwo kuo Samido ni agakorwo kuo Jose ni agakorwo kuo gathende gathenge oria kirivani Rivani witu wa Kenya riu ri Waithaka he kaundu tutekaga no muthe nitugwika ni ndu orata witu wina short code ndina short code no ndingiciririkana thaa ici ndungiririkana haya nitugia kwirwo mahe tondu ni andu ingi muno mangienda gukorwo magikira rwimbo rwaku ruri rugambi nitugia kuheanira haha na mekire koguo korwo kindumira ni gukorwo ngigutumira ni ugwikira pale chini nigetha tugwikirire haria mahinye short code iyo ma download rwimbo rwa Waithaka wa Jane nigetha gukorwo rwi rugambi rwa thimu yaku ndio cio ndirikanaga tu utume kwa 811 riu no ajia ajia kumosa Murari wa Mururi TV na Kururia TV thegio iyo yuma exclusive ya kuma the mains themselves na Waithaka wa Jane
na no tucokia ngatho ni ndu akunyitanira hamwe na ithuĩ na tukuria iko nirita rĩa kuria mbere uko kinyitanira na ithuĩ tafadhali witikire gu subscribe tondu nginya muthenya ucio wenda gukorwo ukimenya maundu maria makorwo magithi na mbere na nginya thutha uyu maria makonainie na Waithaka wa Jane turakuhakikishira ati Mũrũri TV na Kururia TV tugakorwo ndani in the building go support our brother Waithaka wa Jane ndu witikire gu subscribe na ho no hiuke YouTube ya Waithaka wa Jane go subscribe neguo o subscribe no huti notification bell nigetha riria ekira rwimbo ndiramenya ni haririe maundu maingi muno kwina maundu maingi muno mari njira maroka ndu ucio keep watching now keep on the lookout ndu maundu maingi maroka ndu ucio witikire ku subscribe na ku hit notification bell nigetha riria maundu meyumiria ugakorwo rwa mbere uko kimegwatira mwena wa Mũrũri TV getwo Jefasi Mwangi wa Muthoni na mwena wa Kururia TV tuma na Jojo wa Kamau tugakwira muthenya ungi na Ngai wa muoyo amurathime.